Good morning. Good morning, good afternoon, good evening, good night. Wherever you are. No korwo kwanyu ni utuko, ukorwo kwanyu ni muthenya, kana ni rucini, handu hothe mundu othe aratwirorera. Wi gukuhe na wi kuraya, ni ndakugeithia. Wi mwega. Ngai ni akumenyereire wina thayo. Ni ndi na thayo, mwathani ni amenyereire na kanjika wega. Na kahe gikeno na ugima wa mwiri ngakigea na kihoto gya gukimucokeria ngatho tondu ni mwega na ngetikio nawe wi mwega wina thayo na Ngai ni agikumenyereire nginya ihinda riri ati wina thayo na muoyo ngwenda gukunyita ugeni na gucokeria ngatho we ukoretwo gi-subscribe ugakorwo ki-like na gushare video citu we ukoretwo kirorera ukaga kwehera ugatwika family no ya Kijinjo Ngai akurathime na gwike wega nigetha twarehe video ugagikorwo kirorera na tugagicokia ngatho ni undu wa gutuhe maitho manyu ni ugakorwo mugitwirorera tukimenya gwi kundu kuingi mungirora no mugathura gutwirorera Ngai wa muoyo aromurathima na mwike wega na muthenya umuthi ni twagicoka na twacoka turi akenu tukenetio ni Ngai na nguririkanie video no muthenya umuthi irugamirirwo ni Refine plastic surgery Refine plastic surgery ndiramwirire ni ndagitari aria maroraga uhoro wa weight yaku kungikorwo wina uritu muingi muno ni urafatara hi gugithinjwo kana ni urafatara gugithie gukiruta rutwo maguta ma mwiri waku magikorwo makiruta rutwo kana gugicoka gukionererio ni atia wagiru ni gwika niki wagiru ni kuria ni hinda ririko wagiru ni kuria wagiru ni kuria atia andu acio ni maraguteithiriria na aria makiagiru ni gukorwo magigikwo reconstructive surgery hi wanakorwo wina mutino wa farafara ringi ukigia na irema ni kwenda gugicokererio kana ukigia na gutihio ringi moko maguru ona mutwe kana ona uthio ni ukwenda gugicokererio githondekwo wega itagwo reconstructive surgery andu aya mena uhoti wa gwika maundu macio mothe igwa goteka gukorwo nduri na njuiri tondu ni kuri andu matakoragwo na njuiri nyingi na ni ukwenda kuongererwo njuiri andu aya no mararuta wira ucio mwega na ukwenda ukione ukiarie na mundu gwitwo Dr. Were nigetha agikwaririe na mukiguane nigetha agigutwarithie through uhoro ucio wothe ngakwendithiria muthenya mwega na ngakunyita ugeni riu kuma ritwambiriria video no gacoka ngakuririkania ungikorwo ni urenda wira ni urenda wira Dubai ni urenda wira Qatar ni urenda wira gugwitwa atia guku gugwitwa atia mutindirikanie gwitagwo atia ni guku Kuwait. Yes, I was looking for Kuwait. We have job opportunities are magenda guthie na still mwena wa Europe twina mawira maingi muno kuria mwena wa Norway twina mawira maingi muno kuria mwena wa Croatia, Bulgaria twina mawira maingi kuria mwena wa Serbia ugenda maundu macio mothe itikira kwaraniria na ithue nigetha tugiguteithia na tugikubange na tugacokia ngatho ni nyumu twirораgira na mugacoka guka nigetha tukimuteithia na aria mateithikite ni wira Ngai witu amurathime na mugakiandikaga hau mugakiuga ni tugiteithikite nigetha Ngai witu agiturathime na muruthie murute wira mwendwa ni mabururi macio muguthie na mugacoka mwena kindu na muteithie andu anyu na family cianyu kunyita ugeni riu ngenda kwaraniria nani namba no area 0722 278742 0722278742 araniria nani nigetha tukibangane nigetha thutha ucio tugicoke maundu magithie wega karibu sana kuma ritwambiriria video no nginya hindi ria turimirikia na ni ndetikia ati Ngai witu ni egugikurathima ndukere hau karau hau nginya hindi ria turigicokereria tamunyita ugeni o ringi muthenya wa umuthi na tukwenda kunyita maiko ugeni o ringi guku gwa Kijinjo thengiu ni gwitikira guka nigetha twarie maundu o matiganite na muthenya ucio ungi ni turaririe uhoro wa Saitani na turona ni akinyitirwo na undu uria ndirendaga kuria ni atiriri umuthi Saitani ndathia iguru ndathiaga iguru to Jesu ari na hoyagira ruthaku rwa gutunyarira Jesu iguru ni gwatheririo tukirwo thamaki uhonokio na hinya na uthamaki wa Ngai na wa Mwathani ni ciarikia kuonekana kuri iguru gutiari iguru tia no honoki wa kinyanire koguo na Mwathani atuhonokio na iguru ni ahonokirie tondu aruto kirie nano tuthoma maandiko macio ri
araika nĩ macũthagĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ monaga nĩ magurĩirio nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ mwathani akaherithĩka acoke akue na ariũke na egwatĩre riri rĩu magĩkicũthĩria magĩkĩona Shaitani mũragani koguo no mũhaka angĩarutirwo igũrũ rĩu gũthiaga maũndũ ma kĩroto Ngai akĩhũire kũndũ guothe rĩ na tũkĩrĩ na mũraika maithe maitũ nĩ merirwo atĩrĩrĩ tigũthiĩ na inyuĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũremete no mwĩna mũraika ũkũmũtongoria na mũtikagarare watho mũhĩtie tondũ ndemuohera rĩtwa rĩakwa rĩ thĩinĩ wake rĩu o mũndũ nĩ ũkoragwo na mũraika tondũ Shaitani ekuo na we na mũraika twĩna araika tũhetwo kana ũkaheo mũraika kũringana na makĩrutaga wĩra icio nĩ ministry ya Ngai rĩu koguo rĩ we ũngĩtuĩka wa kwagarara watho rĩ mũraika ũcio nĩ agũkĩihũria thĩinĩ wa faili yaku mabuku kũrĩ ibuku rĩa muoyo na nĩ kũrĩ ibuku rĩa maũndũ marĩa mũndũ aneka koguo mũraika waku no ihũragia maũndũ marĩkũ rĩu Shaitani nake agĩthitangana rĩ agũthitangana he kĩhoto akĩna makĩandĩkwo tondũ Shaitani no gweterera ageterera gũtuĩrwo koguo kũrĩ mũraika wa Ngai ũrĩa maithe maitũ mahetwo ona rĩu kũrĩ na mũraika wa Ngai ũragĩkũbuata nĩgetha ũkaiguaga hĩndĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ ũkaiguaga mũgambo mwena wa ũrĩo na wa ũmotho ũkerwo gera haha koguo ũngĩkinya handũ na thĩna na Ngai nĩ ũmũhoete nĩ ũgũtongoretie nĩ agũkwehereria thĩna ũcio tondũ kwĩ thĩna ũrĩ kai ina maũndũ maingĩ matarĩ mega tiga nĩ Ngai rĩ tũtingĩhota Shaitani tondũ arerirwo atĩ akĩharũrũka arakarĩte mũno tondũ nĩ ihinda rĩku inyinyi kaĩ thĩ na iria kwĩna haro koguo rĩu Shaitani agũkĩhiana ũguo karibu sana geithia mwĩroreri witũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na video ũmũthĩ nĩ ngũkũgeithia nĩ ngũkwĩra ũgeithĩke thikĩrĩria na mwĩroreri wa Kate Njijo official nĩ ngenagio nĩ inyuĩ tondũ nĩ tũgĩ family ithuothe na nĩ ũndũ ũrĩa mũtũthikagĩrĩria na ũrĩa mũkoragwo mũgĩkĩonania mawoni manyu mũkona maũndũ maya nĩ magĩrĩire na marĩa mangĩ mwakĩũria ciũria tondũ twĩ haha tũrutane nĩ ũndũ mwathani nĩ arauga nĩ agũtũtigĩra roho na roho ũcio atũhoeire nĩwe ũtumbũragĩria mayothe na agatũmenyithia ũrĩa gũgoka thutha-inĩ na mũno ũhoro wa mehia na ũhoro wa mehia na ũhoro wa ũthingu na kĩhoto na cira rĩu nĩguo tũracirĩra ha tũgakĩona atĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ nĩ agũtũkinyanĩria maũndũ-inĩ macio koguo ndamũnyita ũgeni mũke mũthikĩrĩrie thĩinĩ wa wĩruti wa ũmũthĩ wĩruti ũcio ũngĩ ũrarĩ ho tũrerutaga ũhoro wa Shaitani kuohwo na rĩu nĩ tũkũruta ũrĩa Jesũ atigire eka na ũrĩa gũkoragwo na ũguũrĩrio ũriũkio andũ mauga nĩ rapture no nĩ ũriũkio na ũrĩa Shaitani nake agũkorwo na mwĩrĩ na acoke ohwo tũkũgĩa na wĩruti ũcio tondũ nĩgetha ũgĩkinyanĩre tũmũmenye mũno na Ngai wa muoyo mwĩkega mũrathi mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũtũke karibuni sana thengiũ mũno inyuĩ mũratwĩrorera Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega mũthenya ũmũthĩ ngwenda twĩrute o topic ĩrĩa twarĩ nayo tũthiĩ na mbere tondũ nĩ twaiguire Shaitani ndarĩ mwĩrĩ ndarĩ mwĩrĩ agacoka kũgĩa rĩu nĩ ngũgĩcokia na nĩgetha njokie kwamba kũgweta Jesũ akĩaria ciugo ici na nĩgetha tũgĩthiĩ tũkĩone Shaitani akĩheo mwĩrĩ na kĩrĩa gĩthahu nĩ kĩrĩkũ tondũ andũ angĩ mahĩngĩcithagia andũ na makauga mũndũ nĩ kĩrĩa gĩthahu no mũtongoria wa gĩthahu nĩkĩo gĩthahu rĩu nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa Mathayo 24 twanjie hau kĩambĩrĩria tukinyie ithano coka tuthome 14 na 15 Mathayo 24 twambĩrĩrie hau ĩmwe kinya ithano nake Jesũ akiuma hekarũ akĩgwata gwĩthiĩra na arutwo ake magĩũka kũrĩ we mamuonie mĩako ya hekarũ no we agĩcokia ũhoro akĩmoria atĩrĩ ithe mũtikuona indo ici ciothe ngũmwĩra atĩrĩ nama haha rĩ hatigatigario iga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩtagũithĩtio na rĩrĩa aikarire thĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ arutwo magĩũka kũrĩ we hatarĩ andũ angĩ makĩmũria atĩrĩ rĩu rĩ twĩre rĩrĩa maũndũ macio magakinya nĩrĩ ona kĩmenyithia kĩa rĩrĩa ũgoka ona gĩa ithirĩro rĩa mahinda maya nĩ kĩrĩkũ nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ wĩmenyagĩrĩrei atĩ mũtikanahĩtithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ nĩ gũkorwo andũ aingĩ nĩ magoka magĩtuaga
magĩtuaga rĩtwa rĩakwa makiugaga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Kristo na mahĩtithie andũ aingĩ na nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio menyai mũkamaka nĩ gũkorwo maũndũ macio matirĩ hingo matagakinya no rĩrĩ ithirĩro ti ikinyu tondũ rĩrĩ hau tũgũtigĩra hau rĩu haha rĩ nĩ Jesũ ũraratha ũrathio atana gĩthiĩ kũrĩa igũrũ gwĩgweta Shetani na acoke aikare kuo na gũkũ atũtigĩre mũteithia na nĩ akiuga atĩrĩ nĩonio mĩako ya hekarũ na akĩmera nĩ mũkuona mĩako ĩno gũtirĩ ihiga rĩgakorwo rĩ igũrũ rĩrĩa rĩngĩ na arutwo nĩ makĩmũkora aikarĩte thĩ makĩmũria tũrĩa nĩ ihinda rĩrĩkũ na ihinda rĩaku rĩa gũcoka na ithirĩra mahinda maya akĩmera rĩu rĩ nĩ akĩmerire nĩ mũkaigua mbara na mbũkĩrĩrio na matetezi no rĩrĩ na angĩ magĩtuana rĩtwa rĩakwa magĩtua Kristo no rĩrĩ ithirĩro bado na mũtikamake rĩu koguo rĩ maũndũ macio no mũhaka ma kũhinga mwathani atanoka na Shaitani nĩ agũcoka akĩohorwo na acoke ohwo na mwathani agĩcokia agĩũke rĩu rĩ nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa 14 tũigue atĩrĩrĩ thĩ ĩgathira tondũ twathomete na tũcoke tũkĩone rĩrĩ gĩkĩ kĩrerwo kĩrĩ thahu rĩ nĩ kĩrĩkũ Mathayo 14 Mathayo 24 14 na 15 Mathayo 24 14 and 15 haya naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithirĩro rĩgakinya nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu na gĩa gũkiria ihoru o kĩrĩa kĩarĩirio ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli kĩrũngie handũ harĩa hatheru ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio tũtigĩra hau haha nĩ tuonio atĩrĩrĩ na nĩtwathomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩona 144 nĩ mahunjia ũhoro ũyũ mwega thĩ yothe na mathiĩ igũrũ meũriũko wa mbere na haha rĩu rĩ nĩ tuona kĩrĩa gĩ thahu kĩrĩa kĩarathĩtwo nĩ mũnabii Danieli rĩ rĩrĩa gĩkarũgama harĩa kĩkarũgama hau hega rĩ kana herwo atĩa nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu nakĩo gĩa gũkiria ihoru o kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wĩtagwo Danieli rĩ ũrĩa kĩrũngie handũ harĩa hatheru kĩrũngie handũ harĩa hatheru hau nĩho tũgũcangĩra tondũ andũ amwe nĩ maugaga nganĩng'ania kũringana na ũrĩa andũ marenda gũkinyanĩria wendi wao no maandĩko rĩ maandĩko maria nĩ maria na Ngai nĩ wamekĩrire ngoro-inĩ ya mwandĩki thĩinĩ wa Timotheo 2 Timotheo 3:15 akĩmekĩra ngoro-inĩ ya mwandĩki na mena kĩguni gũkũrutana na gũkania na kũmenyeria andũ mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩkaine na ũthingu nĩgetha mũndũ wa Ngai akinyanĩre kũna Ngai endaga tũkinyanĩre kũna kwoguo rĩ reke tuone thĩinĩ wa Danieli akĩgweta hanini tũcoka tũthiĩ tũkĩone thĩinĩ wa tũkĩone Danieli 12 amũrainiga Danieli 12 tuone gĩkĩgwetwo hanini Danieli 12 we Danieli 12 athiĩ kamũraini ka mũgwanja Danieli 12 Danieli 12 mũgwanja Danieli 12 mũgwanja nake mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani o we ũcio warũngiĩ maĩ-inĩ igũrũ akĩambararia guoko gwake kwa ũrĩo ona kwa ũmotho na igũrũ ngĩcoka ngĩigua ehĩta kĩgwetaga ũrĩa ũtũire tene na tene akoiga atĩrĩ maũndũ macio megũikara o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire ona mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda naguo ũhoro ũcio wa kũnina hinya wa andũ arĩa mateaine na Ngai wathirarĩ maũndũ macio mothe nĩguo magathira nĩ wakĩigua haha nĩhoneka mũndũ wehĩta na ũrĩa wĩ igũrũ mũno auga maũndũ macio no mũhaka manine ihinda na mahinda na nuthu ihinda ikoragwo ĩtũmagĩrwo mĩaka 3 na nuthu makũnina acio mateaine na Ngai no mathire ũgĩcoka ũthoma 12 rĩ kwoguo wathoma thĩinĩ wa Danieli tũtigũgĩthiĩ hau mũno ĩrauga atĩrĩrĩ akĩeheria mahaki ma njino na agĩcoka agĩtĩa ũcio akĩmaikũrũkia gũkũ thĩ
nĩ akamaikũrũkia na nĩ amaikũrũkĩtie agĩcoka agĩgĩka atĩ akĩnina acio matĩani ũcio igũrũ mũno athoma thĩinĩ wa Danieli 8:7 rĩu rĩ haha hacoka herwo rĩrĩ mĩaka 3.5 ũngĩthoma thĩinĩ wa 12 na 13 11 rĩ ngwenda thoma 11 hau tũrĩ Danieli 12 hau tũrĩ thoma 12 11 kinya 13 haya na rĩrĩ nĩ gũkagĩa ihinda rĩa matukũ 1,290 kuma hĩndĩ ĩrĩa mahaki ma njino magathengio matige gũcoka gũcinwo na ithenya rĩamo kũrehwo kĩndũ na ithenya rĩamo harehwo kĩndũ kĩa thahu kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũkire ihoru gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũgeterera nginya rĩrĩa matukũ magathira 1,335 no werĩ wĩthiĩre nginya o hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya amu nĩ ũkahurũka na rĩrĩa matukũ macio magathira ũkorio ũkorwo ũrũngie harĩa ũtuĩrĩirwo hatuĩke igai rĩaku nĩwona nĩ kwerwo kĩu nĩ gĩkeheria mahaki ma njino na gĩcoke kĩrũgame kĩu gĩthahu kĩu gĩkiragia ihoru thĩ na kwerwo nĩ matukũ 1,290 no Danieli erwo atĩrĩ gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũgweterera matukũ 1,350 nowe Danieli rĩ wĩthiĩre no matukũ macio mathira nũkakorwo ũrũgamĩte harĩa kũrakwĩrĩ tondũ mwathani rauga atĩrĩrĩ mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai onake tũmwĩhoke kwa kwĩna itũũro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo angĩrĩ gũtwĩra athiĩ gũtũthondekera na arĩkia rĩ nĩ agatwĩra nĩgetha harĩa tũrĩ tũgĩeho Jerusalemu nĩ yombirwo tene no kĩrĩa Ngai atũharagĩria nĩ ngoro tondũ maũndũ make mathiaga kũringana na wendi wake rĩu haha rĩ nĩ tuona gĩkĩ kĩoire mahaki ma njino rĩ tuone gĩkĩmoya tondũ nĩ kĩmoete tondũ kũrerwo mũraika wa ũtheri rĩ mũraika wa nduma rĩ nĩ arĩkĩtie kũingĩra kanitha-inĩ no rĩu rĩ nĩgetha akinyanĩrie mahaki ma njino marehwo makorwo mekĩte marutĩtwo biũ kũrĩa igũrũ makarehwo gũkũ thĩ rĩ nakĩo kĩu gĩthahu gĩgaikara hau hatheru rĩ gĩa gũkiria ihoru rĩ matukũ maya rĩ tumuone tondũ nĩ mĩaka 3 na mĩeri 7 na mĩaka 3 na mĩeri 8 tuthie thĩinĩ wa Revelation tuone atĩrĩrĩ kĩu gĩthahu rĩ nĩ kĩrĩkũ na kĩroka ihinda rĩkũ nĩ ngwenda tũmenye ũndũ ũmwe tũmenye wa mbere ũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa gũkũgĩa na 144 makĩhunjia rĩ na kĩu kĩthahu kĩrũgamĩte hau hathingu rĩ atĩ andũ tondũ gũkorwo na indo ciĩtagwo macio na mahũra andũ matigakorwo gũkũ hĩne magakorwo gũkũ tondũ marakĩhunjĩrio agithĩte andũ marahunjĩrio koguo hĩndĩ ya thĩna mũnene na nĩtwathomire ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Mathayo 24:22 ĩrauga atĩrĩrĩ ona tiga matukũ makuhĩrĩrio mũthikĩrĩria rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkahonoka no nĩ ũndũ wa andũ arĩa athingu matukũ nĩ mageka atĩa nĩ magakuhĩrio koguo tũgakorwo twĩ gũkũ mũndũ akorwo atahurũkĩte no rĩrĩ hau nĩho mũndũ mũthingu agatũra na wĩtĩkio tondũ nĩ mũina arũme makauga atĩ andũ 10,000 magagwa mwena na 1,000 no we mũthingu gatura nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa kwĩhoka Jesũ rĩu koguo gũtirĩ mũndũ gakorwo atarĩ gũkũ no 144 mahunjia rĩ nĩ gũkagĩa na ũriũkio mathiĩ igũrũ Jesũ acoke akĩheo agĩtware kwa Ngai aheo rũtha rwa gwĩka atĩa rwa gũka gũkĩgetha rĩu koguo rĩ tũgĩthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 tũgĩcangĩre tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtwahutirio hanini tuone kĩgetha 13 wanjio hau kĩambĩrĩria haya nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7 na hĩa icio ciayo ikagĩa na managĩ ma ũnene 10 na mũtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai nayo nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ na ithu ciayo ciatariĩ ta cia nyamũ ĩtagwo nduva na kanua kayo gakahana ta kanua ka mũrũthi nayo ndamathia ĩkĩmĩhe ũhoti wayo wa gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani mũnene na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago na iringwo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo
na nĩgĩathathaiyagia Ndamathia nĩ ũndũ nĩyahete nyamũ ĩyo wathani wayo, ona nyamũ ĩyo nayo gĩkamĩthathaiya gĩkoiga nũ ũtariĩ ta nyamũ ĩno, nũ ũngĩhota kũrũa nayo, nayo ĩkĩheo kanua karagia maũndũ ma mwĩgerero ona irumi cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo rũtha yathanage mĩeri 42 ĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai, irumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake, na nĩkĩo arĩa matũraga igũrũ, ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩrutĩre andũ arĩa amũre mbara na ĩmahote, na ĩkĩheo wathani yathage mĩhĩrĩga yothe ona iruka ciothe ona mĩario yothe ona ndũrĩrĩ ciothe na andũ arĩa othe arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ kũmĩinamĩrĩra makamĩinamĩrĩra mamĩhoe. Mũndũ o wothe nĩ atandĩkĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩrĩa rĩa Gatũrũme karĩa gatũire ge gathĩnje gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo, athiĩ. Mũndũ wa kũrũgama na rũhiũ ndarĩ hingo, mũndũ wa kũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakaoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Amen. Haha rĩ mũthikĩrĩria nĩ twakiuga nĩ tũgũcangĩra kĩu kĩoire mahaki ma njino kĩmaikũrũkia gũkũ thĩ gĩcoka gĩgĩtuĩka gĩa kũraga andũ arĩa amũre. Nĩ tuonire mĩaka yagĩthire 3.5 andũ arĩa mahunjagia ũhoro wa Ngai nĩ tuonire wega mũno magĩka atĩ magĩkua, na thutha wa thikũ 3.5 magĩkĩrwo mambate na magĩthiĩ igũrũ, naguo nĩ twagĩcoka tũkĩona andũ maturwo nĩ ũndũ wa mathani ma Ngai. Revelation 11:19. Na rĩu rĩ nĩ twakĩona haha rĩ, wa mbere tũmenye thĩinĩ wa ũguũrĩrio 17 nĩ taũraga thĩinĩ wa Revelation 13. Tũtikũmĩgweta tondũ haha herwo atĩrĩ tũkĩoneka nyamũ ĩngĩ. Okay, nĩ twakĩona nĩ twathomerwo thĩinĩ wa ũguũrĩrio 13 twakinyĩrio kamũra-inĩ ga 10 na nĩ tuona nĩkuo ndauga thĩinĩ wa ũguũrĩrio 17 nĩ yaragĩrĩria ĩgĩtaũra kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa ũguũrĩrio 13. Gwakĩrwo nĩ kuoneka nyamũ ĩngĩ ikiuma thĩinĩ wa iria-inĩ ĩkĩrũgama thĩinĩ wa mũthanga. Iria-inĩ nĩ tũmenyaga nĩ andũ ndũrĩrĩ mĩario na iruka nĩcio ciĩtagwo nĩcio maĩ. Rĩu yakiuma kũrĩ andũ yakarũgama mũthanga-inĩ yacoka ĩgĩkĩonekana ĩhiana ngarĩ, na tondũ ĩhiana ngarĩ nĩ citagwo ithua kana citagwo ithu ciacio ihiana ndumba na yacoka nduva yacoka yerwo ĩna kanua ta ka mũrũthi, yacoka yerwo ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7, na thĩinĩ wa mĩtwe ya thĩinĩ wa hĩa icio rĩ ĩna manageno manene, na thĩinĩ wa mĩtwe ĩyo rĩ ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Wa mbere mũhianano ũcio rĩ, wa mbere hĩa cionanagio thamaki na igacoka mĩtwe ĩronania ndini religions, na igacoka rĩu rĩ marĩtwa ma makũruma Ngai nĩgũkĩruma Ngai ũrĩa igũrũ na andũ arĩa maikaira kũu. Yacoka yona mũhianĩre ũcio ũronanio rĩ ũramaanisha atĩrĩrĩ ngarĩ nĩ nyui ya thakame mũno, koguo nĩ makoraga thakame, nĩ magaita thakame nyingĩ. Nake nduva ĩyo rĩ nĩ ndĩi mũno, nĩ ndĩi nyama, naguo mũrũthi onaguo tondũ kanua kau nĩ mũrũthi no ndĩi nyama mũno. Nĩ indo iria mũrũthi ũtũraga ũrĩaga nyama na ũragaga mũtitũ nyamũ. Na rĩrĩ ona nduva ĩno mũraigua rĩ nĩ mũririkana twana tũrĩa twathekereire Elisha, twarĩ twana 42 tũkĩmũthekerera akĩrakara tondũ arĩ na kĩhara. Ngai agĩtũma nduva yume mũtitũ, nduva igĩrĩ thutha wa ndagĩka ingĩ nĩ ciarire ciana irĩkũ. Koguo maũndũ marĩa magĩka rĩ mũhianano ũyũ mungano ũyũ rĩ nĩ ũgakorwo wĩna ũiti wa thakame mũno, tondũ nĩ kwĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ magacoka mokĩre arĩa athingu na mamatori mamorage. Nyamũ ĩyo yuma irima rĩtarĩ gĩcuri rĩ yoka rĩu ĩna mwĩrĩ rĩ nĩ ĩkamokĩrĩra, na nĩ tuonire makĩũragwo na magĩthiĩ igũrũ. Rĩu rĩ mungano ũyũ rĩ nĩ kũrahunjio thamaki wa thayũ, na gũkerwo thamaki ũcio wa thayũ rĩ atĩ he mũndũ ũgũka na agagĩtarwo ũrĩa okaga kũringana na ũrĩa andũ matoĩ. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo gũkũ thĩ rĩa kũhonokia mũndũ tiga rĩa Mwathani, na Mwathani arĩkirie wĩra.
na gutiri ungi uroka no makauga atiriri agakuma wa Kenya na mundu tarahunjia urathi wa Kenya ri mundu ucio ndari no urathi makauga uguo no riu ri uthamaki uyu wa thayu ri niguo turaririria wa muungano na muungano uyu ri uguthondekeka atia tondu andu matingihota kuiguithania riu ona neto ni rathi karia kuiguithania West na East itiguithanitie muno no ugatuma maiguithanie ri kukirutwa thamaki 10 na ndini 7 niki nigukugia 144 magithi na mbere nigukiga kindu gitagwo macoro na tugithomana nigwenda tucoke nigetha muungano ugithi na mbere ri nigwenda tuthome coro wa mbere na wa kere muungano uke tucoke tuthiru shaitani agiuka na mwiri tondu muoheri ohorwo oke arikie guthiru no thamaki urero wa thayu tondu ngiuga Jesu ndokire na niokire ri na akirikia wira ri koguo no uyu uroke muthamaki tondu ni hindi kwanjitie na kuroneka atiriri kuri no thamaki uroka wa thayu no thamaki uturwa atiriri kiria githahu riga gikaruga maharia hathingu kiikuru kioe mahaki majino kiikurukie guku thi gicoke kiu giaukiria ihoru kirugame hau mundu uthoma geke atia nikio kiu kireru tondu gutiri Ngai Jesu gukonge ni arikirie wira wake agoko gutuira na miaka rero iguikarwo 1000 ri igaikarwo kuria matuini makauga ati twaikara guku thi na gutiri mundu twaheirwo miaka 120 turaheo miaka 70 wa gukiria hau karogwo ibaci koguo na kirikano gitigicenjetie riu ni ngwenda tugithome tuone atiriri muungano uyu ri uranjia wira ri tondu muungano woka ri uroka kuhe andu irio na kuhe andu namba na kuthathaia niguo twerwo atiriri ati nyamuri andu mauga ni muhoro mari nyamu yo ri niwe kahe muungano hinya na giti kiayo yacoka yerwo atiri mutu umwe ri nionekanitwo ringo ria kiurago ria ruhiu no kahona nigwenda tumenye muungano ni uriku ruhiu ri mutu wa guthitwo ri ni uriku tondu ruhiu wa guthitwo na ruo ria kiuragwo ri ruhiu ruoneka ni kiugo kia Ngai riu reke tuone muungano uyu ri ukuformwo ati uthondekeka atia na wina kiriko kimwe reke tuone thini wa Revelation kwanjia 8:6 nigetha muungano ugituika wa Revelation cigana 8 wajia 6 Revelation 8 wajia 3 tuone muungano ugithondekeka wajia 6 Revelation 8 wajia 3 Thikiria ni ngwenda uthikiririe getha uigue kiria githahu gikianjia kuruta wira. Okay. Nao araika aria mugwanja mari na macoro maria mugwanja makihariria mamagambie. Uria wa mbere akigambia gukigia na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame ikirekio thi iguru nayo thi gicunje gia 3 ikihia ona miti nayo ikihia gicunje gia 3 kiayo nayo nyeki iria njigu ikihia yothe. Muraika wa keri nake akigambia na no ta kirima kinene giakanite mwaki gikairwo giaikirio thi no ta kirima kinene giakanite mwaki giaikirio thiini wa iria riria inene nario iria gicunje gia 3 rigituika thakame nacio nyamu iria ciari thiini wa iria iri muoyo igikua gicunje gia 3 ona marikabu gicunje gia cio gia 3 ona cio ikianangika. Muraika wa gatatu nake akigambia na kwa iguru gugikiuma njata nene muno yakanaga ta kimuri ikiguira njui gicunje gia 3 ona ithima cia mai nario ritwa ria njata iyo ni kurura namo mai gicunje gia 3 magituika ururu andu magikigwa magigikua aingi ni undu wa mai macio tondu uria marurite. Muraika wa kana nake akigambia coro nario riua rikiringwo gicunje gia 3 ona mweri naguo gicunje gia 3 ona njata nacio gicunje gia 3 niguo ige nduma gicunje gia 3 giacio naguo muthenya wage utheri gicunje kiaguo gia 3 na utuko naguo o undu umwe. Ningi ngirora ngeigua nderi tobe tutigere hau ni tuona ha ni kwa huhwo macoro mana coro wa mbere ni kirima kinene ki tukanite na thakame kiarekio thi miti yathukio gicunje gia 3 ona nyekiria njigu icio ni irio cia thukio gicunje gia 3 tukiuga thi no gicunje gia 3 ri
no tuweke undu tukiwe Africa ri thiini wa thi yothe ni gicunji gia gatatu thiini wa thi yothe koguo ri kuonohwo irio na miti na matunda na mithemba maingi gicunji gia gatatu wacoka ningi ni kirima kinene gia kanite kiarekio thi iria-ini iria riothe riahiana thakame one iria riothe riekati iria nyamu iria ciuma kuo ri ciakua na marikabu ri yonoheka gicunji gia gatatu na no iguku indo iria irehaga indo ri ni meri ona nona ruta guku kurarwo thiini wa iria-ini ni turona America ni ingirire muno tondu gutiri undu ungihota guthii na mbere iria rireha maundu mothe guku ko ni indo twenda kureherwo micere kiria kwagia na ng'aragu turehagirwo na meri koguo ri thiini wa riria indo na thamaki ni ciagithuka gicunji gia gatatu ni ciakua ri na marikabu ni ciakionoheka ri ni gukagĩa na kindu gitagwo ng'aragu nene muno na niguo ru muungano uyu ri wathi yothe ona Daniel ni onete ri na muhiano uria wa Nebukadnezaru ri gwikionekana ciara mugwanja ciara 5 na 5 iregete kunyitana na kigera ni awonete na riu niguo twerekeire mothamaki macio riu ri nundu wa ng'aragu iyo ri athamaki 10 ni makoneka maiguithanirie moke maiguithani na ndini ici mugwanja nigetha riri kuragio atiriri thiini wa muungano wa ungano ri ni mahe nyamu ino ya guthitwo ri na ruhio mutu wa guthitwo ruhio rwa kiungano rwa kiurago ri yahona ri ni yanengerwo riu itongorie muungano ria wothe uria wina thamaki 10 na uria wina ndini mugwanja na gukoragio no ungihota kurwa na ki na muungano to uyu tondu wina hinya muno urahota kuhe andu indo ciothe na urahota kuiga andu no riri hau kianda tugithoma tuone atiri muungano uyu ri urathondekeka tondu no thite kuroneka hanini kuri na neto no ndiranyitana muno ni kuri na east na west no matire maranyitana ni kuigua ta riu irakire riu na ndikuhota ndiracia na methini wa kire wa east matinyitanite biu koguo ni undu wa ng'aragu ire gukorwo ithi 144 githi na mbere kuhunjia ri Ngai ni akahura thi na atume riu thi inyitane nigetha gugithahu ri riu ni kiaumira na nikio kiamba kianengera na kimwiri gitiri kiroka kiroho ni kianengera ndini mugwanja na kianengera mothamaki 10 kiamanyitithania nikio giikarire to ni kanitha onakio no riri ni honekana mutu omwe wanengerwo wathani munene na niguo gwenda kuga atiri riu kithahu ni kianjia wira riu ha na nikio riu riria horo urahunjio wa thayu ri na kwi mundu uguka ati arithagia andu tondu matiragitikia Yesu ni arikirie wira ri na ni turonekana kinya Jerusalem wathoma muno ni kuona atiriri matitikitie amwe ati Yesu ni okire maugaga wari muhiano wa muthungu riu ni marenda guthondeka hekaru marikia bare no guthira hekaru yo nigetha moke marute magongona maria na ni guthondeketwo kinya ng'ombe icio cia ukakurutwa magongona kiu githa huto gigathi ku Jerusalem ku niko gigathi gwikate ku herekaru kiu githa kiu kirero gia muthamaki wa thayu reke tuone atiriri githa huto ni giagiuka na giguthi kuruta magongona kuria Jerusalem ri ni giguikarira hau hetha ona ni gathi na mbere kuhunjia ri tuone riri ni kiriku na ni tuguthomete tuona atiriri inyuĩ ri Ngai ni amarega na ni gwenda tucokere ringi nigetha tunyite thiini wa kiria tuthomerwo thiini wa Luka 13 Luka 13 tuthii thiini wa 27 tuone kiu riri ruhiu ru kiu kia kiurago ni kiriku kiu kia ringitwo ruhiu rwa kiurago na gigacoka gikahona thiini wa Luka 13 okay tajia 27 to 27 nake niekoiga atiri ngumira atiri ndikui kuria mumite mali rariri oh no 23 ni 20 Luka ni 20 Roma kiria Mathayo ni weraika ati Mathayo cigana Mathayo 23 atukumithomete micokerero ringi 23:37
Matthew 23 Okay. 37. Okay. Atiriri, Jerusalemu, Jerusalemu, we uragaga anabii na ukahura na mahiga aria marekagio kuri we. Ni mahinda maigana atia ndanenda gucokaniriria ciana ciaku hamwe o ta uria ngukwicokanagiria tucui twayo ngurue ya mathagu mayo na mwanarega. Atiriri, nyumba yanyu ni ndige iri thuthiku ni undu ngumwira atiri kuma riu mutigacoka kunyona nginya riria mukoiga atiri kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani. Riu ni ruo ruhiu ruria mutu ucio wa guthirwo tondu ni waregire Mwathani na wathoma hau iguru kuigua thakame ya ndimutumagira anabii mukamoraga na mahiga. Thakame yanyu ni ya mucokerera tondu kumia hindi ya Jesu hindi ya Stefano hindi ya tumwothe ona aria mahunjirio makiria 3,000 aria othe mokire kuhunjirio kinya guke kurugame uthamaki ungi wokirwo riu muro marugamie ki aingire kiroho makoretwo magita thakame ya andu aria athingu thakame riu ruhiu ru kuregwo ni Jesu ri nikuo dini iyo igikuguthwo iringo ria kiuragwo no riu tondu rirahona ri tondu ni kuingiritio thamaki wa thayu ri ni kuga marauga Kenya no thini wa Jerusalem ri ni mabangitwo na hekaru ni irakwo na ni mabangite ni mararithia ndegwa icio nigetha muthamaki wa thayu igithahu yokirute magongo na kundu kuriku na riu ri tondu mutu ni onekete ukiriuka ri uyu riu ukahoneka wina hinya ni uracokerera ri mutu ucio ni ucio riu wa aya matetekanirie Jesu ni akiri ate ni okiri na kirikia wira ni marerwa atiriri ati inyue Jerusalem maita maigana ndenda kumucokereria uria ngukucokagira tucui tuona mwana rega nyumba yanyu ni ndige ki yerwe tigitwo ki ni ndige nyumba yanyu ni ndige ithuthiku riu mutu uyu ni uriukite na amwe marahunjio makahunjio no ni mari nyitana makiuga tuguikara guku miaka 1,000 na he muthamaki wa thayu uroka ni shaitani uroka na nitukuona agiuka ruki mwiri nigetha oke muthamaki wa thayu tondu riri ti uria maugaga Muroma ri arokire 538 AD na Jesu okite 26 AD agikua 27 AD warora ni miaka 500 na anduko na riu ri Muroma aracokire uka kurugama kuhanda kanitha wake thini wa haria maugaga mbirire ya Peter yari ki no mundu na waitire thakame muno ri ni mundu ugwitwo Muyahudi tondu na tukiona maandiko agikirwa atiriri makibango ria makuraga Jesu ona Stefano ona uguo amu maugaga ngani atomo mari kithahu ya Paulo macio mothe ni ndu andu matiwiki matiramenya ura maandiko marauga matithoma history wega koguo ri reke riu tukiona shaitani agiukai tondu kucio ni muthamaki wa thayu tondu Jesu aroka gutuigira ni arikire kuruta magongona riu tuthii thini wa riri wa kuguririo tucoke kuri kugurio kenda ikianjia muraini wa mbere tuone muthamaki wa thayu wagiuka uria marahunjia ni aguka arithagia andu tondu Jesu ni arikirie wira wake ni wathiria njia hau Revelation kenda tuone muthamaki wa thayu wagiuka kenda hemwe nake muraika wa gatano akigambia coro ngikiona njata yumite iguru ikagwa thi nake njata iyo akinengerwo kihinguro kia irima riria ritari gituri nake akihingura irima riu ritari gituri ukiambata ndogo ikiumaga thiini wa irima riu ta ndogo ya icua inene na rio riua ona riera-ini gugikirwo nduma ni ndogo iyo ya irima-ini na thiini wa ndogo iyo gukiuma ngigi ikigwaga thi nacio ikiheo hinya o ta uria tunyamu twa guku thi turia twitagwo tung'auru twina hinya nacio ikirwo itikehie nyeki ya thi kana ukindu giothe kiruru kana muti ona uriku tiga o andu aria matari na ruri rwa Ngai mathithi mao ikiheo watho ati acio itikamorage no ati manyariragwo mieri 5 na ruo rwacio rwatariĩ ta ruo rwa kang'aurũ karathĩte mũndũ na matuko macio andũ magacaragia gĩkuũ na matikĩone ona atĩa makeriragĩria makue na kĩo gĩkuũ gĩkamoragĩre na ũrĩa ngigĩ icio cia hianaga mũhianĩre wacio no ta mbarathi ithagathagĩirwo ita
na mitwe yacio ikagia na ta thumbi itariĩ ta thahabu, no mothiũ macio makahana ta mothiũ ma andũ. Ningĩ ciarĩ na ngore ta njuĩrĩ cia andũ anja Ngai, namo magego macio mahanaga ta ma mĩrũthi. Mwathani mwega. Ngigĩ nĩ mũhiano wa mbago ũrĩa athiĩ akĩonagio. Ona ciarĩ na mĩrĩnga ya kũgitĩra ngoro ta matandara ma igera, nacio mũrurumo wa mathagu macio, naguo mũrurumo wa mathagu macio no ta mũrurumo wa ngari cia ita, o ta mbarathi nyingĩ cienyerete irorete mbara-inĩ, na ina ithita ta tũng'aurũ ona mbora, na thĩinĩ wa ithita ciacio nĩho hinya wacio ũrĩ, ituragie andũ mĩeri 5. Ĩna mũthamaki ũciathaga, na nĩwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi. Rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Adonai, nĩ Abadoni. Ngai ati Adonai nĩ Abadoni. Ningĩ na Kĩyunani etagwo Apolioni. One tukamba gũtigĩra hau itanamba gũthiĩ hau kũheana tũkĩandĩrĩria ũhoro ũcio rĩ, harĩa nĩ tuonire njata nĩ ciaringirwo na riũa rĩkĩrĩa kwara, ona he njata yokire ĩtagwo kũrũra, maĩ makĩrũra na andũ aingĩ magĩkua mũno. Na twacoka tuona haha ningĩ rĩrĩ, mweri no waringĩtwo na harĩa angĩririkana twathoma no ũkũgũthwo maita merĩ na riũa rĩkarĩa kwara gĩcunjĩ gĩa 3. Na harĩa twathomire hĩndĩ ĩngĩ nĩ wa tũtembe nĩ wonire riũa rĩkĩhiana ta ikonia rĩirũ na riũa na mweri ũkakĩhiana ta thakame. Koguo haha nĩ macono nĩ amba rĩaringwo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Rĩu tũkĩgira thĩinĩ wa shaitani akĩhi. Rĩu haha rĩ, hĩndĩ ĩno muungano no ũrathiĩ na mbere, na wakinya handũ rĩu haha nĩgetha shaitani rĩu oke kĩmwĩrĩ rĩ, nĩgetha ahote kũraga andũ arĩa amũre rĩ, nĩ tuona rĩu haha nĩho he mũraika wauma igũrũ anengerwo kĩrĩa bungũro cia kũhingũra irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Kuoneka rĩrĩa rĩahingũrwo kana kĩu nĩ kĩroho, kuoneka ndogo nene mũno yoka gũkũ matu-inĩ na kwahiana nduma nĩ ũndũ yahiana ndogo ya icua-inĩ. Kwaumĩra indo ihiana ngigĩ, ũguo nĩ Johana athiĩ akĩonagio. Hĩndĩ ĩyo coro wa 5 ngigĩ icio rĩ ciacoka ciaheo cierwo itigathũkie nyeki nduru kana kĩndũ gĩothe, tigo andũ arĩa matekĩrĩtwo marũri mathithi mao na moko. Acio angĩ rĩ, icio nĩ ndungata cia Ngai, acio angĩ imehie mĩeri 5 makageragia gũkua na matione gĩkuũ nĩ ũndũ mena ruo rũnene, gĩkuũ gĩkamorĩra. Macoka monio atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ ti ngigĩ, ciĩna ũthi wa andũ ta andũ anja, na ciĩna matambara marĩa mekagĩrwo tene, ithuĩ andũ mekagĩra macuma rĩu nĩ marekĩra macuma mahiana gĩthũri, na ciĩna magera gũkũ, na cicoka cioneka ningĩ ciĩ thĩinĩ wa ciĩna mbarathi, na ciacoka ciona kĩrĩa imaturagia ciĩna kanyamũ kahiana gĩthita kĩagio, ciana kanyamũ karĩa kahiana kang'aurũ, mũndũ athecwo rĩ akaigua ruo rũnene mũno. Na rĩrĩ monekana mena mũthamaki wa gũkũ irima rĩtarĩ gĩturi ambao nĩ shaitani, erwo na Kĩhibirania Apolioni, nerwo na Apolioni Abadoni na Kĩhibirania Kĩyunani Apolioni. Koguo shaitani nĩ agĩũka arĩkia gũteca andũ arĩa ake rĩ, rĩu nĩho acokagĩre 144, tondũ haha nĩ okaga mateca matiramenya nowe, tondũ shaitani nĩwe kwĩgarũra, no nĩ ahetwo nĩ Ngai rũtha, tondũ wĩra wake nĩ kũnina nĩgetha agĩe na namba njega, ambararie gĩtĩ gĩake kinye kũrĩa kwa matu kwĩ njata cia Mũrungu. Rĩu haha rĩ nĩokĩra shaitani okana ĩyo nĩyo njĩra mbere akamba gũka kwerithia andũ arĩa ake we mwenyewe, na andũ acio matigeciria nĩ shaitani, mageciria no kĩ nĩ Ngai, tondũ haha 144 nĩ mathiĩ na mbere. Rĩu rĩ nĩngwenda coke Revelation 13 tuone rĩu agĩũka rĩu haha rĩ, tondũ oka na mwĩrĩ rĩ tũmuone ũrĩa akũbehave. Revelation 13:11 ngĩcoka ngĩona nyamũ ingĩ ikiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia, ĩyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho, na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringwo rĩayo rĩa kĩũrago.
na ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru ukethi andu makionaga na nä hĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetekeririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mũhianano ĩyo yarĩ na iringwo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mũhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa anyinyi na arĩa anene arĩa atongu na arĩa athĩni ethĩ ona ngombo mekĩrwo ruo rwa guoko kwa ũrĩo kana thithi na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruo rũu na nĩ ruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩake naho haha hena ũgĩ ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo amu nĩ namba ya mũndũ na namba yake nĩ 666. Rĩu rĩ haha nĩ tuona shaitani rĩu nĩ ogũka na kĩmwĩrĩ no akĩoneka ahiana mũthikĩrĩria ahiana gatũrũme tondũ ena hĩa igĩrĩ no kwaria rĩ aria takĩ ta ndamathia tondũ rĩrĩa ndathikagĩrĩria rĩ nĩ ndathikĩrĩirie ngĩigua nĩ kũrahunjio maathani na maũira mamo no rĩrĩ wĩtĩkio wa Jesu rĩ nĩguo ũratuĩka nĩ maũira na rĩrĩ Jesu rĩ nĩ gũgoka mũri wa Daudi na Jesu nĩ warĩ mũri wa Daudi so rĩu ngĩona mwaria rĩ nĩ aria ĩkuonekana tarĩ kĩ tondũ maathani nĩ makĩonekana nĩ ma Ngai githĩ tiguo no kwaria rĩ akĩarĩria maathani macio rĩ acoka uga atĩrĩrĩ nĩ maũira maguo no Jesu wĩtĩkio wake ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ nĩ agũkatũira tũtware matu-inĩ rĩ nĩ waga rĩu rĩ hau nĩ harerwo atĩrĩ ĩkĩonekana ĩhiana gatũrũme tondũ ĩna hĩa igĩrĩ no kwaria aria takĩ ta ndamathia gĩtũmi kĩa njuge nĩ ũndũ ũũ na nĩ ngwenda tũgĩthiĩ na mbere tũcangĩre nafasi ĩngĩ no nyende tũthome thĩinĩ wa Mathayo 17 Mathayo tũthiĩ Mathayo hanini Mathayo 22:17 tũrore tuone Mathayo wenda tũrore 22:17 nĩ ũndũ ũcio rĩ ta twĩre ũrĩa ũgwĩciria nĩ wega Kaisari arutagĩrwo mbia cia igoti kana ti wega nowe Jesu akĩmenya ũru wao akĩmacokeria atĩrĩ mũkũngeria nĩkĩ hinga ici nyoniai kĩrĩa mũrutaga kĩa igoti nao makĩmũtwarĩra ciringi nake akĩmoria atĩrĩ mũhianano ũyũ wa rĩtwa rĩrĩ nĩ ciao makĩmũra nĩ cia Kaisari nake akĩmera tondũ ũcio nengeragai Kaisari indo iria cia Kaisari onake Ngai mũmũnengagĩre indo cia Ngai nao maigua ũguo makĩgega magĩtigana nake magĩthiĩra tũtigĩre hau rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩretwo thĩinĩ wa maathani ritho riumage ritho na guoko kumage guoko no Jesu nĩ augire atĩrĩrĩ tuohanagĩre na akĩũrio nĩ Peter atĩrĩrĩ nĩ maita mũgwanja akiuga nĩ maita maigana akiuga nĩ maita 70 maita mũgwanja igĩũka 490 rĩu rĩ Jesu rĩ nĩ moka kũmũgeria haha amoria mũrageria nĩkĩ ta ndeherai igoti rĩ kĩrĩa mũrutaga makĩmũrehera ciringi akĩmoria mũhianano nĩ wao nĩ wa Kaisaia makĩmũrĩa Kaisaia nengerwo indo ciake na Ngai nengerwo indo ciake koguo rĩ ũhoro ũrĩa warĩ harĩa wa watho guoko kuma guoko rĩ harĩa Pilato amoragia mũndũ ndirona ekĩte ũru ũguo maugaga mũroma akĩmanengera thirikari ĩkĩnengerwo maũndũ mao ati we ũngĩhia mũndũ arĩa gũkuohera rĩ maũndũ macio matwagĩrwo thirikari kana thirikari uge no mũhaka thirikari rĩ yendirwo indo cia wene inengere indo ciacio koguo rĩ mawatho mamwe rĩ mwathani we nĩ amehereire tondũ gũtirĩ handũ mwathani angiuga guoko mũndũ agũtema guoko ũteme guoko maũndũ macio merio ohanĩre manegeragwo kĩ thirikari ũngĩigua ndũkũhota rĩ thirikari Ngai ndamĩeheririe koguo mwathani mararitũhio mũno rĩ na maũira mamo rĩ mamwe nĩ mathirire na njĩra ĩno Jesu okire gwĩka atĩa Jesu okire gũtũrehera maathani ma roho mawatho ma roho marĩa matũmaga tũkorwo tweherani na wĩhia ũcio na gĩkuũ koguo rĩ agĩgĩũka nĩho tũrerwo atĩrĩrĩ
rĩrĩa andũ aya mararia rĩ maũndũ marĩa mothe mekagwo na Ithĩramu tondũ marakĩnyitana rĩ atĩ wate Mũithĩramu ũngĩnyita ũiyĩte mũndũ atemagwo guoko ũgatiga naguo koguo ũtarĩ guoko no menyekaga wĩ mũciĩ maũndũ macio rĩ nĩ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na nĩ mekire atĩa nĩ mathirire tondũ Ngai nĩ auga atĩrĩrĩ Kaisari tũmũnengere indo ciake na Ngai tũmũnengere indo ciake Ngai rĩ ena mũbango wake Ngai ena mũbango wake wa rĩrĩ tuohanagĩre na Ngai na ihinda rĩake rĩ tuthiĩ tũgĩkũranagia na matanahinya tũmekere kĩ rĩu rĩ haha rĩ nĩkĩo ũrona maũndũ maya marerwo atĩrĩrĩ maya mothe kinya kũrua kinya indo ciothe rĩ macio nĩmo ma ũthingu aca na nĩkĩo kororo rĩu tũkiuga atĩrĩ akĩtua kwaria rĩ ĩraria ta ĩroneka ĩkĩaria ta kĩrĩa ĩroneka ĩhiana gatũrũme tondũ nĩagũka na maathani Shaitani nĩamenyete ũndũ ũmwe andũ nĩ moranagia maathani koguo njĩra ĩrĩa angĩũka nayo nĩ maathani na njĩra ĩrĩa angĩhota gũka mũthamaki wa thayũ rĩ eherie Jesũ rĩu nĩkĩo akĩrwo atĩrĩ muungano ũyũ rĩ rĩrĩa agũkena kĩroho tondũ nĩoka nĩtwakĩmuona haha oka rĩ agĩcokerera andũ rĩ oka thĩinĩ wa muungano ũnyitanĩte ũgũkorwo wĩho 144 gĩthiĩ na mbere na nĩ agĩũka nĩtuonire makĩũragwo oka rĩ o muungano ũyũ wa mothamaki 10 rĩ na ndini 7 rĩ unengeretwo ũyũ mũtũ wanaringwo ringo rĩa kĩũragwo na ũkahona rĩ nĩguo aroka gũthiĩ na mbere na uge atĩrĩ mũtũ ũyũ wanaringwo ringo rĩa kũũragwo rĩ ũyũ wahona rĩ athondekerwo mũhianano na mũhianano ũcio ũkorwo ũkĩaria ũgĩtungatwo na rĩrĩ na gũcoke kũnengeranwo kwĩrwo mũndũ ũtarĩ na kĩ ũtekĩrĩtwo ruo rothithi kana guoko rĩ namba rĩu ndakagũra na namba ĩyo nĩ namba ya mũndũ 666 na haha rĩ mũndũ ũtarĩ na namba ĩyo ndageka atĩa ndakagũra na mũndũ wakũrĩa kũinamĩra mũhianano ũyũ no kũragwo ageka atĩa akoragwo no Shaitani rĩu harĩ na mwĩrĩ na haha rĩ nĩguo thamaki wa thayũ mũrauga mũkĩrwo atĩrĩrĩ he ũthamaki wa thayũ he mũthamaki ũgũka agũke mũhiano tondũ ena riri wake mũingĩ rĩ kĩrĩa gĩgatũma tu ithuĩ tũmenye andũ mamenye rĩ nĩ aritũhĩria andũ na nĩ auga we nĩwe kĩ nĩwe mũthamaki wa thayũ na Jesũ nĩ arĩkirie wĩra wothe ithuĩ tuona nĩ arutĩire igongona rĩa kũigana na rĩu tũrĩ he mũndũ ũngĩgũka kũrĩithia andũ na gũikara kũmetha thikũ 1000 no ti thikũ 1000 acoka haha rĩu mũthamaki ũcio wa thayũ rĩ na arĩkia kũruta magongona marĩa makũrutwo Isiraeli rĩ na ikarĩre kũu gũtheru rĩ mahaki ma njino marutwo meke maũndũ mothe rĩ na arĩkia gũkorwo oragĩte andũ rĩ ndikwenda tũthiĩ na mbere na macio nĩ ũndũ wa mahinda ngwenda tũthiĩ rĩu akĩnyitwo rĩu rĩ he indo ciĩtagwo macoro ma ũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ũkuona mbara ĩrĩ gũkorwo ĩho tũcoke tũthiĩ coro wa 7 nĩguo tuonire andũ arĩa thingu andũ matuirwo na mathani ma Ngai na marĩa monekanire thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai no rĩrĩ nĩ gũkũgĩa na indo ciĩtagwo mahũra rĩu ĩno ĩkoragwo wa nuthandi makahũrwo andũ othe tondũ rĩrĩa mũrango ũkahingwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũgeka atĩa gũtirĩ mũndũ ũgacoka rĩu gũkorwo mũthingu ũgũkua na tiga matukũ macio makuhĩrĩrio gũtirĩ mũndũ ũgeka atĩa ũkahonoka rĩu rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa macoro rĩ mahũra tondũ makũhũrwo thĩ othe makũhũragwo wa nuthandi rĩ nĩ ngwenda tũthome thĩinĩ wa Revelation nĩ gũkagĩa rĩu mbara ya Ngai na rĩu Jesũ agĩcoka atanacoka rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 rĩ thika mũraini 15 nĩ Kũguũrĩrio 16 rĩ wona rĩu Shaitani arĩkia kũraga andũ acio athingu rĩ na kũraga andũ aingĩ mũno gũkũ rĩ ũrĩa ũtarabuata ũthamaki ũcio wa thayũ rĩ Revelation 16 rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ ũgĩthoma kamũraini ga 13 tathoma 13 ũigue ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni matariĩ ta ciũra amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe atĩrĩrĩ ngũka ta mũici gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũikaraga ehũgĩte na amenyereire nguo ciake ndakae gũthiĩ njaga na onwo aconoke na nĩ makamĩkoma na nĩ makĩmonganirie kũndũ na nĩ makĩmonganirie kũndũ kũrĩa gwĩtagwo na Kĩhibirania Hari Magedoni hau tigere hau nĩ wona rĩu rĩ ciama ici yetĩkĩrio ringage rĩ sorry irauma mwaki ukauma iguru no gacoka kana kĩama gĩothe ciothe mangĩenda kũringa tondũ nĩ metĩkĩrirwo nĩ Ngai rĩ
ni maroho meru kuri maroho makonekana matatu mahiana ciura methini wa murathi wa maheni uri andu marahenania na nyamu na shaitani we mwenyewe magathi kuri athamaki othe marahinza na muungano uyu wa ndini mugwanja na mothamaki 10 ma ni maroho ma daimono mahiana ciura na marathi meru atiriri ni bara mareka atia maramonganiriria Ngai wacoka kweru atiriri haha ri mundu agena ugi tondu riri mundu eke atia mundu atherie nguo ciake nigetha riri mwathani ndagoke na mundu ucio oneke enjaga conoke niguo gwacoka kweru kundu kuria monganire ri ni kuria gwetagwo haria Magedoni hindi o monganite ugu riu thutha wa kurikia kuraga 144 ri na shaitani kuraga andu aria othe matarahunjia thamaki wa thayu ri ni ngwenda turikiririe turore ndu wa mathaa Revelation 20 riu thiku ciake ithire 1290 Revelation 20 thoma Revelation 20 wajua ukiambiriria riu me hari Magedoni ri mena murathi wa maheni na nyamu na ndamathia na andu othe monganite ri riu mekwa shaitani riu ni shaitani andu ni mamenyire fiu ni wa maheni tondu andu wa thicoro wa gatandatu ri matiagarukire matigana mihiana no mahoyaga matiagani ukiro na nyamu icio hiana mbao mahiga kana uragani wao kana umarao matiatigire tondu maiguira riu shaitani agwikwo hindi o monganite hau haria Magedoni ndona tha citu tari guthira irathira no ni tukurikia na haha Revelation 20 kana kuguririo 20 twambirie hau imwe ningi ngiona muraika agikuruka kiuma iguru ena kihinguro kia irima riria ritari gituri ona munyororo munene agwete na guoko ake akinyita ndamathia iria oyo nyamu yathi iria tene na noyo mucukani ona saitani akimioha miaka 1000 akimikia irima riu ritari gituri akirihinga agicoka akirithingiriria na akiricinirira rori iguru riayo ndigacoke kuhitithia nduriri o nginya miaka iyo 1000 igathira thutha ucio no icoke yohorwo ihinda inyinyi gicoka ngiona ite riu ri shaitani haha riria makoro monganite na rikio thamaki na kuruta magongo na Israeli tondu marirutwo thamaki wa tha urahunjio ri miaka 1290 yathirari muthamaki urerwo ati ni aguka tondu wo gukari na tuona ni ekirwo mwiriri na tuona niwe muthamaki wa andu acio mauma no thita wa andu anja na uria maturagia andu macokera andu Ngai mamoraga ni tuonire ri na nioka ningi muungano uyu ni urakona ruoro ruri na githithiri na thithina wacoka waheo namba 66 iria tari rauma riu tutingota kuga ni riku na mundu tena namba iyo ndarahota kugura kana gwika atia kwendia na noyo namba ino ya ruri rwa Antichrist niyo yo no tutituramenya ni riku ihinda riri no ithe toyo no 66 niyo namba ya Antichrist iyo niyo 66 irekirwo thithi na ruoro thithi na guoko o tore 144 mekirirwo ruri rwake maundu mothe shaitani ekaga riri counterfeit ya Ngai riu nake nioka kurekererio oke tore mwathani okire na mwiri no katuika wa gwika atia gwitua no riu muthamaki wa thayu no riu handa eka mwisho ni andu ni makamenya ni shaitani uria matangota gucokana thutha tondu wathoma mahura ri mahurwo thi othe andu ni makona biu ni Ngai urameka atia kogu mamukarukire moi biu ni shaitani no ihinda riria kwamba ukakuhenia andu niwe muthamaki wa thayu acoka riu ri kiroho mwiri uria ari naguo tondu hantu tuonire akinengerwo mwiri ungiri muthamaki njata uma iguru njata rikoragwo muraika oka riu acokerio mwiri uriku uria ari naguo ohetwo haria Jude rauga atiriri acokerio mwiri uriku ucio ohetwo na araika acio ake macokerio mwiri ucio riu githi na mbere riu niho nake mwathani agwika atia agucoka shaitani riu acokeirio mwiri wake na ugukorera kuhetithia andu riri maugaga hau ri ti andu riri makahitithio tondu andu othe ri ni magathii iguru na arangi makue riu koguo ri ndangehota kuhetithia andu tondu makoro makuite na arangi mathiite kimatu-ini na ho miaka 1000 acoke horo ihinda inyi na hindi ukwiragwo iti cia unene ciarehirwo ri itiareha gukuthi ciareha kuria matu-ini uga mauga iti cia nene guku ona matihunjagia iti cia unene kireho guku no kuga maugaga no ngimabueta no kuona matirari uhoro wa matondu guku thi uthamaki uroka munene wake ni shaitani tondu Jesu ni tuona ni ayutiri gongona ndikiigana na ndagoka riu ringi agoka gutukinyania tuhiana nake riu koguo ri shaitani ni akuohorwo
coro wa gatano acokerio mwiri uyu ninge acoke ho arikia wira wake 1290 koguo gutigira hau na muthikiria no nyende uthi uthome wona ugu tuguthomaga umenye muthamaki urerwo wa thayu ri ti ungi ni shaitani wathoma kuguuririo kenda kwa njia wanu thi na mbere nukuona ni shaitani na ni aruka toru gutire ri twaringiriha ni tuguku thi tiga riu ringihota kuhonekana na mundu maruga ati he muthamaki uguka wa thayu aumite muhiriga wa Daudi ri Daudi muri wa Daudi ri ti ungi uroka ni shaitani tondu Ngai ni arikirie wira wake na twetereire twarikia tuiyire. Amen. Ngai wa mwamwekega na murathime na ningwenda muthome mutakuga ni ng'ania kana ng'ania. Wow, thank you muno Michael ni tondu wa guturehera uhoro uyu mwega turathio tukimenyaga maundu matiganite. Ngai witu agwike wega na kuhe ugi na kuongerera ugi muingi nigetha tukohote gukiruta na uhoro uria wama na uhoro wa kugia na hinya wa mandiko tugakimenyaga mandiko ma maugite u na marauga u. Mwiroreri wa Kijiji Official tugucokeria ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithue na ni thank you ni tondu wa gutuika umwe wa family citu ya Kijiji Official. Ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithue we ta subscribe tikira gu subscribe ku like na gu share nawe utakoretwo part ya family no etikira gutuika part ya family no nigetha tukakihota gugitwarana nginya hindi ria turicemania video ini iyo ngindire kindu kingi guongerera thomere mandiko nigetha hote na kuerewa no hote ku understand ni tondu matuko-ini maria turi kwina mawira ma maheni kwina mathomo na githomo kia maheni Ngai witu atuhe uhoro wa gukimenya na gutaukwo nigetha tumenye tukiri njira-ini riku tutigagitigwo kana tugakihingiririo nja. Mwathani amwike wega na murathime nginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi kirathimo kia Ngai kigi hamwe na inyuĩ. Shalom. Shalom. Amen.